Umuthi uma muthenya wa gikeno kuri kairitu gaka na karia koikaine ta Eunice Muthoni na karia kanyitire max 373 indi gakiaga school fees ya gukorwo gakiingira form 1 no andu a wendi mwega nio zunguka Africa Safaris ne mareyumiririe na kuga ne magukorwo magikanyitirira nginyagia kirathi gia form 4. Mwirore witu muthenya wa muthi twi haha Isinya Girls ni gukorwo ati twitazunguka Africa turakorereirwo ni kaundu karatuhutirie kuma haria Citizen TV turakorwo turona kairitu gatakoretwo gakihota kujoin cukuru ihinda riu riothe kuma riria rege mahingurire na turaigwa ni wega twita kambuni twirutanirie tuone kairitu gaka ni gathoma ni gukorwo ati he ciana nyingi muno cirahetukite kigeranio no cigakorwo citie na uhoti wa kujoin cukuru ti ati no uyu peke yake utana join cukuru ni hari aingi na nikio tungihoya thirikari irore ciana ici cirahituka kambuni iria ingi ciekuo wafadhili aria mekuo ni turamuhoya tunyitirire ciana ici nicio kerero gitu kia future uguo ni ndamuhoya aiko no igwe wi muhutie handu to nginya hote kumurihira fithi yothe o kirio we ungihota kirio ungiona ni kugaga gutwikaga kayukoyaga muingi koyaga ndiri uguo ni tuke hamwe tunyitanire tuthomithie ciana ici ni gukorwo ati ciana ici nicio kigiriro kia matuko maroka. Etwa ni Agatawa Ngari na ndiwazunguka Africa Safaris na twina gikeno muthenya wa umuthi ni undu twambiriirie muthenya witu okuma thinacara cia kiroko tukite Isinya na gitumi gia ithuĩ gũka gũkũ Isinya ni kuhakikisha mũirĩtu ũyũ ni a report thukuru na mberia guthoma ta ciana icio ingĩ. Twina gikeno kiingi muno na tukauga thengio kuri Ngai kwa mbere na nivo cukuru ni tukumicokeria ngatho ni undu wa ku accept ginya mwana oke cukuru we mucereria ngimambiriirie no igua cukuru imwe ni iheanite gite kia mwana tondu nda reportire na acio angi no riu tukauga thengio kuri cukuru ni undu wa kwa thengio kuri cukuru ya Isinya Girls ni undu wa ku accept mwana na kumwitikira athome na acio angi. No wa mwisho kana ni muko muthina mbere urora ciana ikathi na ritana ria kuniririku kuri kambuni ingi na ria atwendi ithuĩ tazunguka Africa Safaris uyu ti mwana wito wa mbere na tu gukorwo wa mwisho tugukorwo tugitwara cukuru tugukorwo tukimenta na kuhakikisha ati iroto ciake ni ciakinyanira tuguthie na mbere na gwika uguo ta kambuni na nitukuria andu angi aria mena uhoti iri thirikari iri makambuni mangi iri individuals moke hamwe na ma support ciana ici egetha ithome itikakorwo ikingirira maundu matiganite matari mega matuike agukorwo andu ega a bururi uyu witu. Kuringana na mamu wao augite ne marambiriirie wira wa kwendia mai indi mari na mwihoko Ngai ni akumatumira andu a wendi mwega aria makumanyitirira. Maritwa njitagwo Lydia Muthoni mama wa Agnes muthe ndiraigua ndina gikeno ndingiuga ni taira kana days before muthe ndiraigua ngenete tondu mwana wakwa ni reportire cukuru muthe through zunguka Africa ndiramacokeria ngatho muno tondu ndonete kairitu gakwa taga te guthoma ringi no ndirauga ni wega tondu umuthi ni ka report cukuru na nige guthoma na ninju nige guthoma so ndiracokeria kambuni ya zunguka ngatho ngiuga ni wega ni undu wa kureka kairitu gaka ka pursue dream ciake na gathie na mbere na maisha make ndauga ndamucokeria ngatho. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya Zunguka Africa Safaris augite ni maguthie na mbere kunyitirira ciana iria citari na uhoti niguo kiroto kiao gikinyanire. Jambo la muhimu sana duniani kwa mzazi au kwa taifa ni kuona watoto wamesoma. So ningeomba kwa wafadhili wote wanaoweza kwa njia kubwa au ndogo tushikilie hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi ndio future yetu, ndio watakuja kuendeleza yale tumeanzisha. So naomba kama serikali, wafadhili na wenzetu kwenye biashara
au yeyote pale nje anayeweza kushikilia mwanafunzi. Sio lazima ushikilie kikamili umalize fees ya tamu mzima. Mnaweza shikana wawili watatu. Wacha tusomeshe watoto. Hawa watoto ndio future yetu na ndio tegemeo letu la siku zijazo. Nake deputy principal wa cukuru uyu ni oritie thirikari metikire kunyitirira ciana iria citarĩ na ũhoti, kuona ni ciana nyingĩ iria citanahota kuingira kirathi gĩa form 1, no thirikari ĩngĩtĩkĩra kuingĩrĩra gatagatĩ ga ciana ici gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ magũkorwo magĩthoma nginyagia kirathi gĩa form 4 matarĩ na thĩna. My name is Rose Musyoki, Deputy Principal Administration. I'm excited this morning on behalf of the Chief Principal, Madam Ali Sayo, who is not present on official duties, to receive a new student, Agnes Muthoni. We are excited. We are welcoming her to be part of the Moi Girls fraternity, and we know she's going to achieve all her aspirations and her dreams in Moi Girls Isinya. Moi Girls Isinya, a national school in Kajiado, where girls do well, and we are very welcoming. We are very excited to receive her this day. Maybe how many last year we had a lot of challenges in terms of space and what have you. Do we have a lot of students who are still seeking space and something like that? So because of the 100% transition, we have a challenge of congestion in the dormitory. In the classes, actually we have several classes. The girls are not congested in the classes because the county government constructed for us an emergency class, and right now we are able to host the form ones very well. The only challenge we have now is the dormitory area. The hostel, in the hostel students are very congested. So we are still pleading for well-wishers to come and help us to construct a dormitory so that our girls can be decongested in the dormitory. I also want to take this opportunity to appreciate the Zunguka Africa Tours and Travel for their generosity and even touching mankind, especially for the sponsorship for this young girl so that she can achieve her dreams and aspirations. So thank you so much. May God bless you. May God even continue to guide you as you continue impacting lives and also helping in the payment of school fees for students who are challenged. Gikeno kia Agnes Muthoni nĩ kĩrĩkia gũkinyanĩra na kĩroto gĩake gĩtigũthira. Mũthenya ũmũthĩ nĩ akorwo akĩambĩrĩria cukuru wake wa form 1. Tũrĩ na gĩkeno no akarĩkia wega na gĩkeno gĩake na kĩroto gĩake makĩria gĩkorwo gĩkinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Handũ-inĩ ha kũroria TV kuma kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Jojo wa Kamau.